kanisa na ihenya anise karada wakizoikara oro endo akuni osiondi ikwenda Anase wagogoki omondo wakiri Yelone kama kemo ye besa Besa Yesauri akamenya tokenywa eudikuga Neidete haikuwana ndonyonaga Yatupa Wow, nakuma kule muigai wa Njoroge ngiri 20. Wow! Hey! Tadradie. Okamaito. Uko na wako wako gaipo. Nakuma kule mama. Tugatari ura mukoro amo tugatari wako wa mweki no huruke hanini tokere undi mwite Susan Maito Susan na kele to he shiringi ngiri ngenenge shiringi ngiri 15 15,000 Thank you Maito okay our senior Elda Kegomo Hey Oyo nake ebesha taseli Now more than I can yaroga manawa ina 20,000 Hey Guy nake mpendwa What they said Nake yaroga manawa ina 10,000 Engineer na nimuwe kanitha ine gitu wa Shalom oyo nake Mesia ni amurarete ine muthi engineer ni areido na umuthe nake ni aruga mano ine na 15,000 oyo nake ri etagwo Kamuge arutaga wira na kambuni etagwo Comfort Home and Together as One na muthenya wa ira mena Mr. Karaoke aya ndio matokobithagia besha na maraugire no nginya marogame na wainaina na muthenya wao muthi kama ni mato magirie ngenenge 30,000 Nekyo wa mama yoke mwendwa Mutukatiri maundu marama na moko igwago uko mutikamatindane namo nakuma kule Joyce wa mama na mama view na ni mwenda wa mugeni ni atuhe shilingi 5,000 Aigua tarwa muyitu kwa wa masa na nemurabenda kule kwa ino every Saturday akore every Friday nibi ohuraga nyembo ciothe cia kanitha kuu na ndwe arorika no ine mu na mabiu na kenya muhe shilingi 5,000 tumuhurire wewe wabikerera kamwana wa Jeni youth in Sunday school. Dare chairman wake. Todo tuwa maka kanitha omweta go Church of Prophet kule kagio hivi. Ale moko lino atana ruta. Na miwe pafiu koja rwego rwa kanise. Rwego roina gatari rwake. No ni ndirarithio na wainenya ndiramwira mundu kwituka mwana. Tekerere. Koguo we inde piu na muthe nake ni aturehera shilingi ngiri shilingi 5,000 tumuhurira wega
ũrĩa huka wa Bruce Springsteen mwega ite nĩ ciambĩrĩria kũingĩra mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega kuma kũrĩ Pastor Paul nake nĩ akũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 10,000 nake Deacon Kĩhara ciringi ngiri ithano rũhĩ rwega wetagwo Magĩrĩ andũ aingĩ nĩ mamũĩ ũyũ endagia highway ũyũ nduka yake ĩkoragwo Thika Super Highway no ũkore handũ ũkaigua kũũria we kũndũ nĩ mũtũraga kũngũrĩra nĩkĩ na no nginya ũkamũgũrĩra na Magĩrĩ witũ mabiũ ma Ngai endetie na akendia na nĩ wĩrĩ handũ ndamũtiga harĩa bypass ngiri ĩrĩa endia nĩ arehe na tondũ nĩ amĩrehe na nĩ ndamũcokeria ĩrĩa arehe nĩgetha ndakaiyũke moko matheri tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Ũyũ nake etagwo Jeremano na ndauma mũgeni no nĩ akũhe ciringi ngiri ithatũ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kana Karusi nake nĩ akũhe 2,000 rũhĩ rwega. Gaturo wa Kamau nake nĩ akũhe 10,000. Ambitious Alice mwene Naivasha koguo wekora Naivasha ukamenyaga nĩ kuoyo nake nĩ atũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 3,500 rũhĩ rwega. Haya kuma kĩũni na we brother yako na tutihitanĩtie wa kujinyonga ajinyo hatuhitani Oyetagwo Boss Mwas Pendoni na uhe rwĩmbo Mwas Pendoni na bahasa yake ĩha hana nĩ njega na nĩ anjĩra nĩkĩ kĩho na ndigũtinda ngĩtangara tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Gure nake nĩ atũhe ciringi ngiri ithano tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Aya icio ciĩnacio ciringi ngiri ithatũ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũkai you know. Wow. Oka kuruka mana baba wao na ciringi ngiri ithatũ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Sikiliza maneno ya wikaire. Ndekina ya mũrĩki tũrĩkĩra wa mheshimiwa hau ũgetagwo Sami Gekeno na twena igongona rĩake mũri cigana mũri 3 Novemba o gũkũ harĩa mwena ũrĩa ũngĩ Bruce Springsteen na nĩ atũhe Sami Gekeno na nĩ atũhe ciringi ngiri igĩrĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ambulance ngiri yako ũmĩhũthĩre nginya ĩrĩke nĩ sawa. Rusi kama kutoka Kitale 2,000 tumpigie makofi mazuri. Ukali. Ingete taraire leo. Edeki na ile na maji mnakodo wa hapo. Moriega. Mwathani agocwo ni njitagwo PM kuma kwa Mawega Company Limited. Wĩna igongona nĩ tũmũtĩĩte nĩ tondũ nĩ akoretwo ho arũgamĩrĩire rũrĩrĩ handũ-inĩ ha ũini na tondũ Mawega twendagia buroti na mĩgũnda nĩ tũrutithanagia wĩra na ini na influencers ciothe
Nikio tugite nituka kumunyitirira nitumunyitiriire na njira ingi umuthi tuka kuimbiriria na mukia kwamba wega ithio tugaga we turn tenants into landlords ugo ni kuga migunda itu ihakuhi na matauni-ini tutikigutwara githaka nigetha tuike landlord. Thank you Bwana Karango. Makuria kwa Mawega Lands Limited. Shida tu bina na shida. Kila na shida. Kwa bila na shida tu. Muna hiyo kana bidii na tosha kitu kama hiyo kia tatari. Odo auga niyo gutangata Mawega na ndio murehere githe twakiama sawa ni Mawega Lands Limited na matuongerera ngiri ingi 3 aiyo katari kindu atuhe ngiri 20 free tumuhorera Muriega mwathani agocwa na ni ndikwaria muno njitagwo David Karanja na ni ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai ni nyinite nyimbo nyingi na gwiciria ngikoro ni hagukioneka kanya hau thutha-ini haria hakuheo ini ni kuina but for now ndugamirire kambuni itagwo Duct Pro na niwe tumite ngoro ndi haha kambuni ndirambiriirie njeru muno na tudiraga na wira wa guthambia indo cietagwo kitchen wood. Ukithie kuria mikawa-ini ire yendagio chips ni ukuona gibati gikoragwo hau iguru kiu gitagwo hood na thiete uguo gitagwo ducts ucio niguo wira uria ndutaga wa guservice na ndira-decide tondu kambuni ni njeru na ni renda gukura ni tugukurania na ini koguo mwini wothe wi haha urikoragwo na igongona ona ndoka na kindu kinini I'll be supporting you either ni wa daci kana wa nyimbo cia gospel for you na riu uyu yambiriria na Wainaina na ndarehwo ni murata wakwa na kinya gukanjikiririe tondu kambuni ikwa no nini ri ndamba kuheana ngiri 10 Karango then arafu ndina murata wakwa Bwana Kuria oka nigetha unjikiririe nigetha nie njehere hau niwona na kiu ni etagwo Kuria is a very good friend of mine nake ni anjikiririe na ciringi ngiri 5 Kuria ni amuikiriria ngiri 5 ndu kuria rehe ciaku Niti kumuikiriria muikiriria Aga ni mari mbeca na ona ngacia kereri aruta ngiri no aikaniriria ngiri cigana uguo mari eriri ni matuhe ngiri 16 mutimahurire wewe Shalom. Ndamwire nyina ndira ngirisha ndo mothe muriega. Awali twa kwa jitagwo gitowa EAC. Tutaga wira na kambuni ya gukua indo na ndege logistics So naitana uma haha Karango. Ai customer anna. Sediguo. Ai customer anna ali amekaga ma importaga indo na ndigutika kindu kiega nema. So Wainaina ni murata wakwa muno na ndiramwite ni kugakurugama hamwe nake Karango ni arandora ugu na no nginya riu so itana mahaho uguo kwenda guku customer na ma importaga nema aya Wainaina ni kwenda uke na ndigetha ndimurengere kiria ndina kio na makiria mothe mujerere wabici ndu tukoragwo haria Mombasa Road Next Gen Mall House 6th floor nema Mwathani amurathime na ndakena muno ni iria mokite geritha ndirakuona na murata wakwa muno haha njinete muno Mwathani amurathime na ndi ndatiga ciringi ngiri 1 negi milioni 5 Johiti Joru Nandini Sawa. Wenda muka. Wale matumia. Amutumia kwa gogo. Sawa kingo kai basi. Daniel Mashari yake ni hapo shilingi ngiri 5 tumuhorera wewe.
Hapo Priscilla. Priscilla wa imani. Kayuma. Alafu wala yoni. Wadako mo connect no yo applique role model. Kama ni marijira ngigo kona ile. Priscilla akawa kehoni na akawa kakagaba kwa kile. Ambulance. Kile kama ngapita Priscilla. Haya, ndio manake. Wapigelea Simba boy. Haya. Wapigelea Sega. Ati mambo iko aje? Asanteni sana. Tangu Simple Boy. Aikale hali hakwenda. Na mmoja mimi huyu baba yako huyu. Nilisikia Simple Boy anatafuta baba yake na wamepatana leo. Asante sana. Asante DJ. Steve. Kuja kidogo. Asante sana. Twende my friend ha. Mpendo. Wewe hata Mr. Kenyua. Akona na saloon ile nenda mono kule ya town. Ndeka gatwara cia mokoro magoro. Atwaria magotheka go njuire. Oyo niyo tuthondekaga haria town etagwo Mr. Kenyua wa Method Sister Law. Na nikwenda tugeithie ndagika imwe na ngai kurathima. Thank you mutukuzi. Thank you Mr. Karago. Murega ndo ngai. Murega ringi. Kamutakenete ni uka kuona Mr. Naini. Kanise. Kandacia migunda-ini. Ida nanukiria muno muthuri uyu. Riu nitukenete ni uguo Mr. Wainaina ukoretwo uguo gutukenia na ngiona hindi ria wacokereire kiugo kia Ngai ni wega. Ni watukenia nginya na nyimbo icio uraturehera ni njega muno. Nigugite na kanyamũ kanini niko gaka uyu nani ndiretire ndiramwira onake agoka nigetha anyitirire Wainaina na niatuhe ciringi 5,000 tumuhurire hirwe itanarikia nditagwo Kenyua na ngoro na saloni haria Kenwood House angikorwo ina gacuire karakugia na angikorwo ina karwara karakugia nikwendaga ruthondekwo wega uka kugwitu kwa Method Sister Locks nituguthondeka Sister Locks tuguthondeka njuire na ndwara ciothe mwe karibu muno. Thank you very much. Wow, utikihondera Kenyoro hirwe uka Ere ihiga. Nimona ihiga rede. Ya? Akono ni rede na kiti kahanga ni dikere onano ugakura. Ihiga rede ni ora ihiga. Gani? Aya ali. Mudogo wetu wa mushi. Na maina kana mudogo wetu wa Wainaina. Kama huteri hanini. Wainaina wegire maithori tugakurira maciti. Tauriro muno niana kiakaratina kenetione muthuri ndemukore giagatika muthuri uyu kuigua Kenya twacemanirie Nairobi kinjira njirire kwao nigetha ngathie kwa Juma gacungwa wagithingithia Ndetagwo gacungwa na gacungwa na kunoga na kiru Wainaina ni wa gwitu tuthomete kumwe turia kumwe na niĩ ndamukaribicire Nairobi riu niĩ ndina miaka 42 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina na mũthuri wetagwo Kamaru wendo wa 77 mũhiki wa Mekos na ndio tuma
nĩ tũratũmĩtwo nĩ mũheshimiwa wa gwitũ wĩtagwo Gachagua. Twĩna mũheshimiwa ũyũ ũguo Wow, thank you so much. Ukamheshimiwa kama huwa Gathũngũ MCA wa Gĩcaũ. Tũmenye mheshimiwa athite kũrĩa Gĩcaũ gũteithia family ĩmwe kũu, na nĩ kwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ okire. Na ndio mũini twendete mũno waikĩra o hĩndĩ ĩyo tũkwaragia wĩtagwo MD Gĩthuka. Wapikana yake. Asante sana Karagwa Muraya, na muthenya wa umuthi ndiraigua turageithania. Shalom. Shalom. God is good all the time. Thank you. Maretwo uguo moigwa nĩ Gathũngũ wa Kamau, na nĩ niĩ MCA wa itũra rĩu rĩtagwo Gĩcaũ, na hĩndĩ guothe ngoragwo kĩandege, na nĩkuo mũthuri ũgwĩtwo Wainaina ambĩrĩirie kũina twĩ twana tũnini na agĩtũma itũra ritũ rĩgĩe rĩtwa. Na hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nginya nĩ MC Karagwa wa Muraya, Wainaina akĩnjĩra na akĩnjĩra njarĩrie atongoria Nyandarua mamũnyitĩrĩre, nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na Karagũ wĩra ũcio ũrutaga wa mwatũ ũrĩa kũrathimĩte mũsapotagei, tondũ nĩ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ agatuĩka wa gwĩka atĩa, wa kũmũtũgĩria wĩra ũcio. It is not in vain. Ngai egũkũrĩha maita maingĩ. Njoke njuge hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtũmirwo nĩ ndathire ngĩaria na atongoria aitũ a Nyandarua. Nĩ mwĩ seneta wa Nyandarua etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Kavame. Na Kavame thũ nĩ andeheire ciringi 20,000 ndehere mwana wa Wainaina. Nĩndĩraririe na gavana wa Nyandarua. Gavana wa Nyandarua nĩ mũmũĩ? Etagwo atĩa? Etagwo Dr. Kiarie Badirisha, na akĩahe ciringi 15,000 ndehere mwana wa Wainaina. Na ndaria na MP wa itũra rĩa gwitũ, nake etagwo Takĩrĩma, etagwo Gachagua, nake anengera ciringi 10,000 njoke ndehe. Na he mwana mũndũ mathoma na Wainaina kũrĩa Bondo kũrĩa mathomagĩra thaa ici nĩ Aberdare Teachers Training College, wĩtagwo Mĩgwi wĩ US, nake nĩ andũmĩire ciringi 10,000 ngũrehere, na ni ciakwa 10,000. No mũreka mathabu nĩ mega? Thengio, tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa manakorwo mahete rũrĩrĩ rwitũ igweta na makahe nginya itũra ritũ igweta. Ngai wanyu amũrathime. No akĩrĩ ũndũ tũrakiuga hanini tongĩrio mũteti, kĩrĩma gĩtige gũthaka nakĩo gĩtikahĩtũke na mũndũ. Thengio. Na mheshimiwa kama huwa Gathũngũ nĩ atũhe ciringi 1,000 ini tamaka atũmĩtwo ũguo rĩ, na ciake rĩ nĩ matũhe ciringi 1,000 55,000 55,000. Uyu nake etagwo Mũnyua, arutaga wĩra wa gwatũra mĩgũnda kana Safia, na nĩ atũhe ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũĩ rwega. Wendo ĩnyĩ nĩ mama. Wabikelele Martin Janet. Karibu sana mama. Shalom. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ugai Karagũ arathimwo. Ugai Karagũ arathimwo. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Ngũgĩ. Na Ngũgĩ nĩwe ũrũgamĩte haha wĩna nguo ihana cia mũini. Ũguo mũthuri we ndarigwo nĩ mwathani ndĩteaga nake. Na Karagũ mwathani akũrathime. Nĩndĩrenda kũmũtũma mahoya. Nĩ mũkũhoya? Mũhoyagĩre ũ? Mwamenya atĩ ndugaga Karagũ. Mũhoyagĩre ũ? Nĩkĩ? Atũre matukũ maingĩ ateithagia andũ arĩa matarĩ na hinya. Nĩguo nĩahũragwo mbara nyingĩ, no ithuĩ nĩtũmũgagia tondũ nĩarutaga wĩra mwega. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Cedar Enterprises. Ĩkoragwo Gĩkomba harĩa Equity. Nyũmba ĩtagwo Business Arcade. Nĩtũraga Karagũ.
endagia